Good morning. Horo wa rucini murata wakwa mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega na rucini rungi rwega Ngai atuhe na nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kwitukira page ino twitaga rwiga rwa mana. Ni Friday ya kiumia giki na riu nona kiumia nakio ni giathira turorete weekend no reke ngwire Ngai uri hamwe na ithui ni atunyitete guoko gwake na gatutongoria na ni tuthiete na mbere kona ki wega wake no tugi wake ni hindi ya thano kwina kaheho we onara twihubite uri mwene kaheho kaga gukiingiha no tugakira Ngai ate tukira Ngai ni thengio muthirira tunyitanire na Ngaruya Junior tuine rwimbo twainaga rwimbo ru ni ndwendete muno ndirikana ndi kwiri ndarugetie mwaka na ruo mwathani wakwa Jakanaria Tower nyumetwo thutha ni ndumane ndira tuinithio ni Ngaruya Junior ndeteke ni tukurathimwo muthenya wa umuthi ndugikire nguo cia kigoco twire watu wa Jakanaria Tower. Hallelujah. Ngai agirogocwo. Mwathani wakwa Jakanaria Tower nyumetwo thutha ndumanene ere ciaruru ihana mahiga kuria thu ciakwa ingetereire nindakuhoya urekie muraika kinya kuu ngore makomete ngoro-ini yakwa njage ioru. Hallelujah. Mwathani wakwa Jakanaria Tower nyumetwo thutha ni ndumanene. Hallelujah. Yakwa wakiana thina urigiceirio ni oraganu tondu wakire uwete kihoto waragia kiugo gikahotana ni waruire arayari hinya athamaki a thi magigwitigera ona kwa ngoma ugitigerwo. Hallelujah. Ngai ni aturuagirira agituhonokia agetigirwo kinya kwa ngoma. Ngai agirogocwo. Chaba ukirite waku utiri oromio kirite waku jagite guoya ni kumenya wega ninomereire jaberi rume ona magiuka mega kana moru ganyita mega gatoria maoru tule maru gae. Hallelujah. Gaturia maru gauga ni wega Ngai agirogocwo. Nigu turaina muthenya wa umuthi ati mwathani Jakanaria Tower tondu nduma no ikiingihe rimwe ona heho no ingihe na maundu maingihe no mwathani Jakanaria Tower ina nigetha rwendo ruru ngana rurikia kana wirore wambire thiini wakwa ukana kinya muthia no rucio nigu ndireciragia muthenya wa ira na ngauga ati mandiko ni moigaga ati wira wothe Ngai ambiriria kibarua giothe kiambiririo ni Ngai ni arikagia no ngeuria atiriri ithui cibarua iria twambagiriria ri ni turikagia ni kuri ciugo ciaririo ni mwathani Jesu akiarire ruto akemera atiriri gutire mwaki ungiaka mwako utamba uikara thi eke ithabu ina count the cost nigetha menye kana wiro uyu ndirenda kuruta ndina mbeca na ndina maundu maiganu ma kurikia. No thina uria twina guo matuku maria turatura ni ati andu mambagiriria maundu makarega kurikia ukaingira into a relationship ukaingira relationship maundu ni mwaki no ugakorwo nduri na resolve thiini waku na reke ngwire ni Ngai ni respectaga resolve citu na resolve ni atiriri nduri na option B ati mwathani no matter what happens guke wega kana guke uru undu uyu ndambiriria ni ngarikia. Andu aitu twetagirira tuone kaundu kanini karemithia tu kanini tuka fall back kana tukauma hau tukambiriria undu tukambiriria biashara twina miaki ino horo wa kuigwa muno no ugakinya handu even without trying kana wone Ngai ni guguteithia na reke ngwire guti undu koragwo wi muhuthu kwambiriria utwarithia kinyo karikie no Ngai ni endaga undu uria wothe twambiriria tugakorwo twina resolve thiini wa ngoro citu ati come rain come sunshine uria wothe kungithie na mbere undu uria twambiriirie ni tukurikia. Ngai ni akenaga
riria twarikia kaundu karia twambiriria. Agikorwo ni family wambiriria, reke ngwire Ngai ni akenaga ugitua itua thiini wa ngoro yaku na thiini wa ngoro ya meciria maku, that come rain come sunshine, Ngai ni ngukugocia thiini wa family ino, and I will never give up. No guthie na mbere kurugama nayo. Mwathani ndi hindi ga give up na mutumia wakwa, Mwathani ndi hindi ga give up na muthuri wakwa, Mwathani ndi hindi ga give up na ciana ciakwa, magire mage kwagira kuhane atega kwa. Hey grace, give me the grit and the power ya kuhold nigetha thiĩ na mbere gũkũgocithia thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wambĩrĩria. Ngai nĩ akenaga tũngĩtuĩka andũ a kwambĩrĩria na kũrĩkia. Na reke ngwĩre thũmbĩ ya muoyo ndĩkaheanwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mambĩrĩirie, ĩkaheanwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mambĩrĩirie na makiũmĩrĩria na makĩrĩkia. Jesu akĩra arutwo ake atĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico ũcio nĩwe ũkahonoka. Ti ũrĩa wambagĩrĩria, aca, nĩ ũrĩa wambagĩrĩria na akarĩkia, nĩ ũrĩa ũhanyũkagia ihenya rĩothe na agakinya mũthia. Na rĩkorwo Ngai atũteithia atĩ maũndũ marĩa mothe twambĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkoragwo tũrĩ andũ a kũmarĩkia, wĩra to kwambĩrĩria. Reke ngwĩre kwĩna indo ingĩ mũno mambagĩrĩria, no andũ arĩa marĩkagia nĩ anini. Jesu akiuga atĩ ũgakirĩria kinya ndagĩka ya mũthia ũcio nĩwe ũkahonoka. Na rĩkorwo twatuĩka arĩa mekũhonoka, na rĩkorwo twatuĩka arĩa mekũrĩkia maũndũ marĩa mambĩrĩria. Ngai nĩ arakũria atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndaugire atĩ wĩra ũrĩa ngambĩrĩria thĩinĩ waku nĩ ngaũrĩkia. Iwe nawe rĩ, ũndũ ũrĩa wambĩrĩria rĩ nĩ ũrĩkagia. Ũndũ ũrĩa wambĩrĩria rĩ nĩ ũgĩaga na discipline ya hold on, ona gwathũka ona kwahana atĩa ũgeta Ngai oke akũnyitĩrĩrie. One thing I have learned ũhoro wa quitting nĩ atĩ ũngĩambĩrĩria habit ya kaũndũ ũgacoka ũgaquit, gũtirĩ ũndũ wonaga mũnene wa kweherera. Kaũndũ kahiũ hanini ũkauma, kahiũ hanini ũkauma. No ũngĩrũgama na wĩre Mwathani handirarũgama, ũũ no nginya ngarĩkia. Ngai nĩ ateithagia andũ arĩa marũgama nake na makarĩkia. Ngai nĩ arĩkagia wĩra ũrĩa ambĩrĩria. Ngai aratũteithia tũtuĩke andũ a kũrĩkia kĩ? Akũrĩkia maũndũ marĩa twambĩrĩria. Tũcokerere Ngaru ya Junior na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Hallelujah. Mbere kĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũya, ngĩtuĩka mũthuri, akora ciana ngĩtuĩka, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũruu. Hallelujah. Mwathani njakĩria tawa na nĩgetha ngarĩkia maũndũ marĩa ndambĩrĩria, ndikanatuĩka wa gũquit, ndikanatuĩka wa kũgive up, nga hold on kinya ngarĩci kĩrĩa kĩeranĩirwo. Nyumĩtwo thutha nduma nene, mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika kinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa agĩionu. Amen. Ngai arotũteithia atũtongorie na tuĩke wa gũtũhotana. Reke tũhoe twĩ hamwe, twĩre Ngai athiĩ mbere itũ, atuĩke wa gũtũtongoria na tuĩke Ngai wa ũhotani witũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ, ona gatuĩka mwĩgito witũ, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩra wothe ũrĩa wambĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩ ũrĩkagia. Twanambĩrĩria maũndũ na tũkaremwo nĩ kũrĩkia Mwathani. Amwe aitũ twanambĩrĩria kĩhiko na tũgĩquit tũkĩremwo nĩ kũrĩkia. Amwe aitũ tũkĩambĩrĩria mawĩra kana biacara na tũgĩquit na tũkaremwo nĩ kũrĩkia. Na no tũngĩhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe discipline ya kũrĩkagia maũndũ marĩa twambĩrĩria Mwathani, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩ nĩ wega gũkauntaga the cost tutanambĩrĩria maũndũ fulani. Na angĩkorwo nĩ harĩ tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhe discipline, no tũhe resolve atĩ maũndũ marĩa mothe tũrambĩrĩria Ngai nĩ tũgũkwĩhoka atĩ nĩ tũkona kĩĩrĩgĩrĩro kĩamo. Amu nĩ waigire atĩ ũrĩa ũgakirĩria kinya ndagĩka ya mũico nĩwe ũkona umithio kana nĩwe ũgatuĩka wa kũhonoka. Ndahoera mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ
maundu maria mangikuhokera muthenya wa umuthi tuika muteithia wao wa haku hindi ya minyamaro umatongorie no tuika wa kumahotanira maundu marituha mikuru ya rika na ile macianene ha mwathani ukamateithia na nigetha magatuika akurikia maundu maria mambiriirie thegi no tutongoria kiumia kiu giothe tugithie weekend twena na moko-ini maku roho ya kugitirwo na kumenyero niwe Ngai reke tha ciaku no tigwa gukorwo ri hamwe na ithui utuike wega no turathime to twitanitio na ritwa riaku twakerekeria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu ni tohaya na twetikia amen amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thengio muno Esther Kings ni ndu wa kwirorera. Priscilla Mwangi message yaku. Ngai amurathime, Ngai amutuge na mwike wega. Reke ngwire Ngai atuteithie turikagie maundu maria mothe twika atia maundu maria twambiriria ni ndimwendete na ndimuhoyagira. Ngai amurathime na muhe weekend njega. Asanteni sana. Thengio ni kwirorera. Thengio.